Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra yarĩ kĩratha na rĩu nĩ ikereka rĩa kũrunga igĩrĩ kũrĩa twĩna ageni aitũ ũmũthĩ no toguo ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ndakorwo ndaririkanio nĩ mũgeni atĩ twarĩrĩria ũhoro wa ikũrĩro na ikũrĩro na njũgũma njega yumaga ikũrĩro nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ciana citũ kana andũ anini mbeũ nini nĩ ikũrĩro rĩthũku kana nĩ ikũrĩro kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tũrakĩona nĩ marathiĩ na mbere na kũragwo mũno kwĩna ikundi nyingĩ Gaza kwĩna andũ a Dandora crimes kũndũ kũingĩ ciana igakorwo igĩkĩũragwo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mwanake ũrĩa tuma tũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ etigĩra gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa TV tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte no rĩrĩa agakĩũmĩrĩria nĩ arauga ena wendi mũno wa gũkorwo agĩũka nĩgetha kwarĩria arata ake arĩa aratigire kũu no akiuga ndegũkorwo akĩhota mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩmuohera na tũkiuga nĩ tũkũmwarĩria agĩtĩkĩra mũthenya ũngĩ nĩ egũkorwo agĩũka no tukire na mutarani na twina muhunjia na mutarani witu wa umuthi etagwo Mary Mwaniki na tukire na Pastor Waroi na nitugukorwo tukiaririria ndeto na njira ndaya na ungikorwo wina kiuria o giothe hihi ni wenda kwariria mbeũ njĩthĩ hihi wari umwe wao na maundu mangi wana gikora wina arata ni ugukorwo tukiaraniria na ukihura thimu na nigetha nawe tukorwo tukinyita itemi thiini wa gucokia thina kana haria mbugi yaterire muriha na nigetha thina ucio githire no mbere ndaya reke twambe tunyite ogeni ageni aitu amuthi pastor uhoro wa rucini ndemwa muno ni ngatho muno ni undu wa muno wagaci mugeni ni ngatho ni undu wa guka na ngai akorathime hito kwambiriria na Mary Mwaniki no ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na umete mwena uriku mwiroreri we mwega ndakugeithia rucini rweru njitagwo Mary wa Njiro nyumete itura ria Kitengera ni itura rina kabira ciothe uguo undu uyu urariririo muthenya wa umuthi twinaguo nginya ku gwitu Kitengera ni ngatho muno Miri na pastor we ndukire mugeni muno no kimageithie ni kuri andu matako hihi ni taria uria mbere reke ndemageithie na unjitikirie ngigeithania nyambe ngeithanie na Ivasha ngoretwo ngihurwo muno tondu njokaga guku na ndigeithia andu ni ndageithia andu a base ya gwa Kamande ni ndageithia kanitha witu wothe wa Joy Celebration na ndore othe mekuo marita makwa njitagwo George Warũĩ mutungatiri wa kanitha witagwo Joy Celebration Churches na Ivasha na ndacokia ngatho ni gukorwo ndi guku nigetha twariririe ndeto yo ya ciana tondu turi aciari ni ngatho muno Miri na ni ngatho muno ni pastor ni undu wa gukorwo ngiuka na hihi kwina kathenema kanini tugukoretwo tukihaririria tugukorwo tugigathaka hindi ria gegukorwo gagikinya no mbere ndaya twambiririe na muthenya wa umuthi hihi we niwe tukwambia nawe Miri ni undu wa ukoretwo ukiaria na anake acio hihi thina uria munene ukoretwo ukiamukira ni uriku thina uria munene ngoretwo ngiamukira asa kansela itura-ini ria Gitengera na guku Nairobi ni kurehero mwana thairia riu ni atwikire scrap ni athukire biu riu mwana ni aingirire Gaza icio ni aingirire drugs icio riu muciari ahanyukaga riria riu aremo biu aga kundu kungi gwa guthie niro riu turehagira andu acio niro turehagiro ciana icio no tukinganganaga nacio na no turangangana nacio koguo murehagirwo riria mona gikuo gikuo kioneka mathina moneka riu ona riu ni akinya muico niria hanyukaga gukuria ni ui kansura tugakireherwo no ngai ni mwega no turangangana nao ni ngatho na tugucokere kwi pastor Warũĩ niki thina wiha thina wa ciana ti hingo wambiriria mundu gitwa ngeci ukoretwo wi thina kuri aciari ukoretwo wi thina kwi ngai ukoretwo wi thina kwi community tungenda ingicoka thina wa history hanini nguheana maundu ta mana kana matano ma kuri ciana ciambiriirie uremi ciana cia mbere biu cia Genesis chapter 6 icio nicio ciana cia mbere guciarwo niho thina uria wambiriirie biu nginya ngai akiuga ati ni eririte ni tondu wa kuba mundu tondu hau niho aria ciana ciambiriirie ariũ a ngai niguo mandiko moigaga igihikania na ciana cia kirindi uguo uremi wambiriirie as long as Genesis chapter 6 idonero ciana cia mbere ciambiriirie kurehe thina na gukorwo kwina thina wari munene muno ugituma ngai erire kumba mundu wa keri wari thini wa Genesis chapter 34 and verses 25 hindi iria ciana cia mundu gwitwo Jacobu igiri cietagwo Simeoni ni umwe wari amari akoronokoti wari mukuru biu na Lawi kwaja ari muthinjiri ngai tondu ona muthi ithuĩ twetagwo ciana cia Lawi ona muthi no uhoro rewe wa mane ati ni mathire maikora mwari wa nyina wao umwe anyitetwo kia hinya ni mwanake wari mwana wa muthamaki
na tondu ni guthi mathiaga mare on the way magithie matiare bururi wao tondu mundu gwitwo Jacob ndari kundu gwake gwa guikara riu mari on the way nigetha mathie kuria mathiaga guikara ri magicemania na andu acio nake mwanake uyu agioka akiuga tondu ni anyita mwara wa nyina gwitwo Ndina na hinya moke magerie kuiguithania nigetha enderio muiritu ucio tondu ni amwendire muno no aya magitikira no metikira magicoka makiuga ko ni mukwenda twitikanire na tuiguithanirie na no igani ciana igiri ni gwitikirio arume aria othe me bururi o marue othe makinyitwo bururi mugima magitwarwo thiini magitwarwo kwi ndagitari magitinangio wega makirua no thiko ya gatatu yakinya magioka na macembe na ndotono na banga ciothe naki makiuraga ariu anake othe a bururi ucio ogwo ciana ni ile history wa gatatu wari ario Jakubu o ene marikia gwika ogwo ni mathiathia nake manyita muru wa nyina ogwitwo Joseph hindi athire kumarora tondu ari mwendwa wa ithe ni endete mwana ucio muno hindi athire kumarora makira na muroti wa iroto ni aroka makimunyita makiuga reke tumurage Ruben hindi ria mamunyitire mauga mamurage Ruben akiuga aca handu ha kuraga mwana uyu ri reke itumuikie irima ria nyamu rege ikirima ria nyamu ria nyamu cia githaka agikio kuu thiini kuu thiini niho macokire makiuga andu makwenda kugura makimuruta irima makimwendia ndenda kwaria horo wa ciana kuma hau ciana iria ingi ni ciario aeri riu niho ndenda kuheana history nigetha twarutia kuu turia atiriri tugwika atia ciana cia eri ci igiri cietagwo Hofini na Finehasi tondu eri ari wa kanitha na ari muthinjiri Ngai tondu ndi muthinjiri Ngai othu ithu tutigeikara makanitha-ini na turutaga mawira eri aikaraga kuu nigetha o mundu ara kana ithinjiro riake kana mburi yake ona kiria giothe kwenda kuruta igongona ria riothe kuruta ri rikarutirwo hau ni eri na agathinja ndio ikoria riothe etwo ciana ici cieri ciathikaraga kuu thiini na ciakaga maundu moru muno atumia aria mathiaga kuhoya cia manyitaga na hinya magacoka ikuri nyama ciarigirirwo ni kurugwo ciarugwo uria ciagirirwo ni kurugwo hendo irahia ri ni magirirwo ni moe jife emwe tondu ni ciana cia muthinjiri Ngai na mwana wa muthinjiri Ngai aria hare muthinjiri Ngai ari mahando ha guthondeka jife emwe marute nyama mathondekaga ithatu oiko hani uria mathondeka ndiui akaruta nyama ithatu uguo remi thigo wambiriria na maundu macio magikome moru muno nginya Ngai akirakara hindi ria Ngai arakarire agiuka akiuria ati Ngai akiuria kiuria giki niki gitumite igongona riakwa riria ndutagirwo muri guthe na hati haya undu wa muico nigetha nginya riu kungi ni anake 40 hindi ria Elija abataga handu munogu muno akiuma Bethieli ena thina munene muno aumite mahoya kuria aumite tutiui no ihibote igicomoka kiambiria kumwita kahara Ngai akirakara ikirio nene ni ngatho muno Pastor Waru ni ndu gukorwo ugitutariria kuria kihume kiumite no hi ni gukorwo gitura kihonia gia kanitha na ni ngatho ni ndu gukorwo ugitutariria na gutamburukiria thiini wa Biblia riu maundu maria meho maundu maria marahanikana ni maratukorana na thengia ya gukorwo na Biblia mire ni ukoretwo gicemania nao namo muno we nawe ri ugitariria thina uyu ri na uthina umundu ri urauma thina uyu ni tuge wambiriirie tene ti hingo wambiriria tondu ariu nie ndina over 40 years na tugikura twi gwitu twerago wakinya 7 kana 8 akorwo muri eri mwanake na muiritu nyambiririe hau nigetha explain mwanake na muiritu mwanake ahituka na muiritu na mwanake ahituke mbere ya gukira muiritu muciari ugaga atirire reke ndware muiritu ndakagie mwana nyumba ugwo mwanake agatigwo muci nake mwanake uyu tondu ni atigwo muci na no rahitukite kwi muiritu uri na tondu ndarahota kwi express ere aciari yake nie ndigwenda gutigori agaikara mucie wiki imwe wiki igire wiki ithatu akauga ndiguthi cukuru auga ndeguthi cukuru ri akambiriria guthie gwetha tucohi kuria turi gwetha in fact majagia company agathi gwetha company makanyitana marieri makehe ona ndireriro ndigutwaro makanyitana mari atatu ona ndireriro ndigutwaro riu tugwika atia maka build a gang makameta ritwa ria mekumwita no tungirora gangs ici ciothe ireto whatever you are calling them wamita Gaza ungirora history yake ni gatauni kari na haro riu warora mara associate group ici ciao na haro so mareka atia ni ku react react na maundu maria monekanite na maundu maria mamakorete ni undu wake mwana uyu wa teenager
kana mwana uyu wa kinya adolescence onake ni a expressaga oria muciari a expressaga arakarite no nake akorwo na maundu maria a expressaga na mutofauti. Number 1, mathina make amwe ni maholdaga, they hold to their problems. Makarega kwira mundu, marega kwira mundu ri makanjia go plan uria megwika na maundu macio mao tondu ni kuhold maholdite na ni aya maendaga ri up maybe ona kwiita. Andu akeri they act to the problem. Acting to the problem resistage to the authority. Makaregana na authority makajia ku resist oko ni cukuru makajia kurega mawatho ma cukuru akorwo ni micii makarega guthikiriria aciari wa maria tondu niki they are acting to their problem tondu mundu uria mangireriria ari muciari ndaramathikireria na ni marona ndari ho na ndari na wira wao. Uhoro wa gatutu ya mekaga they run away from the problem. Running away from problem, it can be literally running away from home. Makora mucie tondu thina uyu wako wa cukuru ndarega gutwaro. This is just an example. Thina uyu wako ndarega gutwaro secondary school ri ngwika atia na ndiera muciari no njurire. Uhoro wa gatatu na which is better sticking to their problems. Makoga yes, this is my problem. No nginya ndimenyite na menya uria ngumisolve na uria ngwika nayo. Makanjiriria guthie riu agathi kwi aunt kwi uncle andu akunene tondu aciari ni maregire acio mawayaga the fourth one they end up being very good. Ni matwikagega tondu ni athie gwetha solution. No ayangi tondu ni maoya njira iria teenagers mabatie kuoya cia ku act na problems yao. Nikio twina uhoro uyu wa Gaza, nikio twina uhoro uyu wa ayangi, nikio twina mathina muci. Na hihi kuringana na uhoro ucio Miri auga no ukorwo kinyita mbaru na hihi ungikorwo kiongerera ki hau. Ingiunyita mbaru na njira nene muno njuge thina uria tukoretwo twinaguo. First ni ati umuthi gangi iria twinayo toyanake tene twaugaga na yanake no riu tuonete iritu iri moragitwo. Aya acio ni wa mbere kuigua tondu onokorwo ni kwari gwitu ni kwari mundu wetagwo Wangari, mutumia wetagwo Wangari na huraga rume na Wangari ariragia rume gwitu undu utari wa kawaida na hau rugongo na hau ri batia korirwo mena itheru. No njugi atiriri maundu macio mothe councilor witu araria meria iho tondu kiria kiho ni ati ni hari handu hatekirwo uria hagirwo ni gwikwo na niguo thina uria turiaga naguo muthenya wa umuthi. Ni ndiraririkana wega muno hindi imwe tungicoka mandiko-ini na kaingi muno ni mbicaga maundu makwa mandiko-ini wa ngeci ngeko atia tondu kuu nikuo ndaciarirwo nikio ukite haha na nikio njukite haha. Mundu gwitwo David ri athire kurwa na Goliatho no Goliatho ndwari thina wa David. Goliatho na Danaria nyina wari thina wa mundu gwitwo Joshua. Joshua ni aregire kunina ario Anaki aria magire ni kunino ihinda riake hindi ria arutaga wira. Uguo ni matigirie Goliatho no kwa aciange ni makuire ri Goliatho ni atigirio tondu mari ario atano. Aremo ni kuraga Goliatho ri okiri agitweka thina wao wa David. Ndenda kuga atiriri tungiaga gwika uria twagirirwo kuma kiambiriria nikio twathomithio haha ni mwarimu uga atiriri njuguma njega yumaga ikorero. Riu twaga kumenya uhoro wa ikorero ri ne ikorero riu riaga gukorwo ririega ri ikorero ri no rikagia thina na uguo ni kuga atiri ikorero ni kuma guciarwo nginya miaka 10 hindi o mundu akinyirira ni agia na decision making. Hindi o ni arikia thukuru ni auga ndanatwarwo ni ekate riu ni agia na decision ciake. How problem yumaga hau tondu wona yakorwo haha ti hega ri kuma ikuriro guthie na kuria mbere mundu ucio agatweka thina. Uguo ndenda kuga atiri problem itu ni hau na ni hau twagirwo ni gucoka turania atiriri tugwika atia kuma ikuriro nigetha ikuriro ri tukagia na kira tugafatie gwika. Mutarani hi no twende gukora riu ni watwira mathina maria twinamo. Ukirora ikinya gwa ikinya riria uraria na andu acio uratara anake acio na aciari aria maratarwo ri kuria amwe tungienda guthara thina wao ni uriku ni muciari ni thukuru ni kanitha kana thina umite ha. Thina umite gwothe icio inya wa gweta tondu muciari hingo itu na kabere ri mwana ari wa community. Uguo muciari akoro ndari ho jirani ni akurora mwana ucio waku na acamanie nake na haria negukura na ni njemanirie na Maina na haria ta muria andu acio anake acio uma nao ni ariku iyo yari community. Kanitha ni firite ungithie kanitha nyingi ni pastor ujohere ungithie kanitha nyingi maroraga mutumia
nĩ ekũruta mbeca mũthuri nĩ ekũruta mbeca na mũyuthi ũyũ kuma 26 years wonete kawĩra no ciana ici cia yuthi cia teenagers itirĩ andũ a kũmarorera ona methagĩrwo mwarimũ ona kũu athiĩ akamarĩria kwa kũma keep busy tondũ matiĩtĩkĩra kũigwo kanitha-inĩ nĩ megũthumbũra no aya nini rĩ nĩ maroragwo tondũ arĩrĩ waga kũmarora wega mũciari ndekũruta kabeca tondũ mwanake reke njĩtĩkĩrie ituoe thimũ tondũ ndĩrerwo kũrĩ na mũndũ ũrahũra thimũ thaa ici hello ũyũ gura kũhana atĩa ehe njĩra ũrenda kuga atĩ kũthĩka mwĩna thĩna wa mbeũ njĩthĩ katigeta kuongerera ino ndugira ta tuge na rĩngĩ mũndũ ũrĩa maikaranagia ta tuge ta pastor ũguo kana aciari magaikara makĩaragĩrio na magaikara makĩaragĩrio ũrĩa makoretwo mahana nĩ megũkũnyihanyiha rĩu ndiganie ũhoro gĩkwarĩrio nĩguo gũgũbatarania mũno we ũranyita itemi rĩrĩkũ ngura rĩrĩa wacemania na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ũgĩcemanagia na ũmeraga atĩa niĩ ndũtũkorwo kuona mũndũ akĩruta mĩtugo mĩũru rĩ rũrĩa ndutaga nĩngeragia kũmonithia wĩra mwega ũrĩa angĩruta na kũmwona okorwo agĩka ũndũ mũũru ngamonithia ũguo ti wega nĩ ngatho mũno geithania Thĩka mageithie mũno meka menu nĩ ngatho reke ngorwo ngĩoya thimũ ĩngĩ hello gũtirĩ na ũru na nĩ ũrĩte mũno we ũcio nĩ John Ebenezer na wambere ũngeithĩrie kura nĩ akorwo auma nĩ enjoy nĩ aigua atana nĩ tũmageithie mũno nĩ mageithĩka rĩu nĩ ũrĩa kũgĩkĩũria rĩ andũ aya mbeũ ĩno njĩthĩ aciari nĩ mamaragĩria mũno na andũ aya ciaci nĩ kũigua mateo ona mathiaga cina kanitha tarĩkona niĩ nĩ ndokoragia yuthi nĩguo kanitha-inĩ na ndingeragia kũmarĩria no ngona atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũno kũramarĩa rĩ ona wona mekanitha tondũ ona hena mũtungatĩri hau wonaga ona mũndũ maingĩ mena thimũ ciretwo ta nĩguo ũkona tarĩ bibilia mararora kanitha-inĩ no gũchati Facebook kũguo no maũndũ macio wangici nĩ maratũma nĩ maitĩrĩria andũ aya ethĩ kũndũ nĩ maramaingĩria ũmaramari-inĩ mũno nĩguo tondũ ona nĩ no njũria atĩrĩrĩ ũhoro wa thimũ kanitha-inĩ ũhingwo na nĩ wa mũtungatĩri hau nĩ aradora mũno nĩ arakũrora ũhoro ũcio wa thimũ icio nĩ cirarehe waganu mũno ũkona mũndũ no gũchati arachati ũguo na ũgekĩ nĩ mandĩko ararora ti mandĩko marachati no ndũngĩ no maramari ũcio gathi weyenjeire mũno ũkagĩa na thimũ nĩguo ũrĩa mũhunjia agĩka atĩa kanitha-inĩ kana magĩka atĩa ataranĩtio nĩgetha ũhoro wa thimũ wake ũmaru nĩguo Ebeneza nĩ ngatho Ngai akũrathime thĩinĩ wa mĩikaranĩrie tũrakĩona maũndũ mena magigi na no nginya ta Kameme TV tũgakĩoya itemi ritũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia mbeũ njĩthĩ no ciari na nĩgetha mwarimũ atwĩrire njũgũma njega yumaga ikũrĩro na noho twĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga na rĩu rũru rũtanahuka rĩ no minya tũmenye thĩna wĩha na nĩkĩo twĩna mũtarani na twĩna mũhunjia na tũkĩrĩthiĩ mburĩki tũtanathi kuona thenema ĩyo mũtarani nĩ egũkoretwo agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria twĩna mũtarani studio etagwo Mĩrĩ Mwanĩki kuma mwena wa Gĩtengera na twĩna Pastor Warũi na nĩo marathiĩ na mbere na gũtwĩra kĩhonia nawe nĩ tũragĩkorwo tũgĩgwĩta nĩgetha ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ hihi wĩna mwana ũhana ũguo hihi we wĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ na hihi wĩ ũmwe wa arĩa maumĩte thiĩ na mbere na gũtwaranĩria ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia na no gũtwandĩkĩre thĩinĩ wa SMS na ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma reke tũthiĩ na mbere na gũcokereria nĩgetha twethe kĩhonia kĩa thĩna ũcio na hihi mũtarani tuma nawe ũgĩtũtarĩria thĩna ũcio mwena wa kwanyu ndauga thĩna ũyũ rĩ ũnjũririe thĩna ũyũ nĩ mũciari kanitha nĩ cukuru na ndauga nĩ othe tondũ mwana ũyũ kũringana na ũrĩa njeretheire ndauga ũrĩa reactaga to problems ciake rĩ hĩndĩ ĩno arathiĩ gangs-inĩ ici kana araingĩra maũndũ-inĩ maya akoragwo tu akĩonania ndakenete kana ndaiganĩire akaga kũiganĩra tondũ mũciĩ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria pastor augire ũhoro wa Yusufu ũrĩa endirio brother ciake ciamwendirie tondũ nĩ cionire baba wao nĩ afavaga ũyũ rĩu makĩgĩa na wĩiru kĩu gĩtũmi tu giki nĩkĩo gĩatũmire no nĩ kũriati mariaktaga ona mwana ũyũ rĩrĩa areka tu maũndũ tũtũ nĩ kũriati arariati rĩngĩ mũciari wakwa ndarĩ kuo
na riria moka magioka counseling riria agitigo ni muciari tondu from 13 years ucio ni ugugitigirwo ri ni akwiraga atiriri mama yangu hanielewi riria muraria nao agakwira my father doesn't understand me my mother doesn't understand matiranyita matiranielewa matirarora mwena wakwa mararora mwena uria ungi tondu ringi mwana uyu ri okire mucii aingatitwo cukuru akimera ndaigatwo cukuru ni undu wa thina fulani muciari nake athie cukuru ri agisaidi na mwalimu ni ahurwo ni aingato ni ekwati akiraga gusaidi na mwana uyu wake akiaga kumuthikiriria no ndamenyire mwana uyu ri ndero ni bangi anyitiro nayo na nie kuma ari cukuru ri ndire ndaigua uhoro wa bangi atanamba gute mwana uyu ni angeyuriria atiriri bangi eno mwana uyu wakwa ri ambiriirie kunyua ri most aciana iria nyingi turehagirwo cia counseling ciambagiriria wamuria muciari ehera wamuriria ko ni bangi wamuria wambiriirie kunyua bangi ri akwiraga class 6 tiga kumaka tondu class 6 haha ri mwana uyu ni ndi akinya miaka 12 ni hindi mwiri wake wambiriria gucenjia ni hindi arenda kwirwo atiriri urethwa tunyondo tuu niki ni hindi arenda kwirwo atiriri niki weka mwana na guku gwaku kuratuguha niki haha haraiba no ri muciari wa kumwira uguo society no ya kumwira uguo ndiriguo akambiriria kwiyethera njira na psychologist maugaga atiriri mwaka-ini wa gatatu nginya wa gatandatu ri mwana wa kahii athiaga erekagira he nyina agatuika murata wa nyina mwana wa kairitu erekagira hari ithe akanyitana agatuika close to the father cia kinya miaka 12 undu uyu ni wicokagira na riu haha ciari niho turigagwo atiri mwana uyu ndu ni wecokera nie ndi muciari wa mutimia ri mwana wakwa akaheo kakunjuria onokorwo ndikumwira ri ni ngumwira ina polite way thiurie baba guo kana njire baba eteretha tethethera maina urathie niki no riu hau tukanigire tumwiraga thie na ni tukoretwo nginya na cases muciari ndie kana no site case tondu ndigukiuga ritwa mwana agoka akoria nyina mami tanjira atiriri ndirethwa niki nyina akamuingata it is a real case ti imaginary amuingata ri mwana agathie kwi mutimia munini akamuria atiriri ndira mami ndirethwa niki nake oyo akamwira atiriri wona wathie wa have sex uhoro ucio ni ugwika atia ni uguthira mwana oyo agathie geka uria atariro mwana oyo agoka akagia nda na miaka 10 riu muciari agacoka kurehera mwana kansera no ngwirie turehagirwo riria guthukire riu no amurehera kansera riu gwika atia ni nguruta nda no kwariria mwana oyo tumwaririe nginya akinye agie mwana na tukahoya Ngai mwana uyu tondu ni munini agakinya hingo iyo ageka atia akagia mwana ni ata turauga atiriri muciari ambaniririe na mwana wake kumwira riria wamenya wamwira waigua ni aramenya ukamwira kiria atoi tigana nakio wamwira ni oi pads waigua ni aramenya kana ni areciriria anjiriria kumugurira na mwambiririe kumwira ni ciaki no ndugeterereria mwana ucio agoka athukitie nguo ati nirio uramwira Pastor Waruri ndi urekira mukonde uhoro ucio ndirawikira mukonde wega muno na ngiongerera nyambiririe njuge atiriri thina witu na neho ngukite turenda gwetha kihonia preferably ke uhoro ucio tuona haria TV-ini wa gangi ici no ndo wa keri haya ni njikite counseling no ngikite ya church counseling ndikite ya ciana nini uguo reke twarie uhoro wa kiambiriria kia mwana thina uraumbira utanaria mutungatiri ni ukwenda twambe tuwe thimu tu nigetha tukorwo tuthigithie na mbere hello turaria na ukuma mwena uriku unaongea na mzee mmoja anaitwa Meja Mwezi mstaafu wa jeshi. Hello, tunakusikia. Hello, unanisikia? Natoka Rongai. Na mimi ni mkaaji wa Tharaka County. Sema Meja, maoni yako kuhusu? Nataka kuchangia huo mjadala wenu. Changia uko karibu. Wa Njuguma Njeda ni Ikuriro manake unasema ni unatodhikiriria maoni ni kwamba tunahitaji tuwalee watoto kwa njia iliyo nzuri sababu msemo wa Kiswahili wasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo mzazi ni lazima achukue jukumu. Sisi wazazi tumewatendekeza watoto wetu kwa walimu, tumewaachia walimu. Tumewaachia uhuru mkubwa, atukae nao karibu. Na kubaliana na hao wanenaji wote kwamba ni lazima tukae na watoto wetu wanapokuwa wachanga. Tumewaachia majukumu yetu wazazi kwa walimu. Ni kweli. Na hapo sasa watoto wataanza kuharibika, alafu tunaanza kulalamika. Ni wasii wazazi wote wakae na watoto, wasiwaogope. Watoto wengi wanapofika umri wa miaka 10 wazazi wanawaogopa, wanawaachia walimu na mashauri yao na TV na vyombo vya habari ambavyo vina mafunzo mengi ambayo si mazuri kwa watoto wetu. Ni kweli. Watoto wetu tuwaonyeshe njia ya misikiti, njia ya makanisa, njia ya wazee ambao wanaweza kuwapa mawaidha mazuri. Na unapoona mtoto wako anaenda njia mbaya, unafaa umwite pole pole, si makelele. Wako ulimwengu wao tofauti sana. Kwa hiyo mchango wangu. Asante sana Meja mstaafu, Mungu akubariki kwa kutazama Kameme TV. Asante basi. Ni neketua thimwege. Hello. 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 Uhoro wa rucini. Ndi mwega muno. Turaria na ukuma mwena uriku? Niĩ njĩtagwo MC Jonjo kuma Mombatha. Na ndĩrerorera mũjadala wa ciana. Nĩ ngatho mũno. Ũgũkorwo ũkĩcangira mũjadala ũyũ atia? Niĩ kuga mũjadala ya kwamba ni wazazi aciari nĩo matete ciana. Tondũ mũciari o mbere tongĩrora mathĩna marĩa makoretwo me cukuru ma ciana gũcina irathi. Tũpatekia ciana na njĩra njega. Tukorete mwana ũcio nĩ atuĩkire kababa na kamami. Nĩguo. Tugathiĩ kũhutio nĩ mũciari ateng'eraga cukuru ahana gĩcinga. Ambia kũrumania arimũ gwĩka maũndũ ma ABCD. Na ndangĩtĩkĩra mwana wake nĩ ehĩtie. Twambie kũmahũra kana tũkũmeka atĩa? Mũciari o mbere nĩ ũbatiĩ kwaga kũigĩra mwana mũtithi. Nĩguo. Na ũtongo arimũ marauga nĩ kũrabatara mũno mũciari anyite mwana wake. Ũrutigiwa atĩ mwarimũ nĩ warate mwana kana kanitha nĩ warate mwana, mũciari o mbere nĩwe ũtete mwana. Nĩguo. Rĩu ciana thaa ici atuĩkire kababa, gatuĩkire kamami, wa mũhutia ona ithuĩ twakĩrũagwo nginya barabara nĩ mũthuri ũkehiri. Kairũ kokĩrĩraga rĩu tathiĩ mwana wa mũndũ mũhũre wone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, wone mũciari gũka kũu agua na gĩcinga. Ũyũ nĩ kũrabatara mũciari o mbere nĩguo na nĩ ngatho geithia andũ a Mombatha ũmere Kameme nĩtũmendete mũno nĩ kwĩrorera. Thengio mũno njĩtagwo Ithuku wa Bomborurwa. Nĩguo Ithuku. Hello. Hello. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Ndinakũigua. Ndirakũigua. Thimũ yaku nĩ ĩratinũka. Mũraria na Ngari kuma Embu. Ngari ũhoro waku? Wakwa ni mwega. Ndereti ya umuthi ukwenda kuga atia iguru riayo? Mimi nataka kusema hivi. Mimi naona wazazi ndio wamelegea kidogo. Kwa sababu wazazi wamekuwa na shughuli nyingi, wameachanisha watoto. Sasa inakuwa watoto sasa wamepaki peke yao wajitawale. Niguo. Nĩ ngatho mũno na hihi na ugeithia andũ kũu kwanyu. Thank you. Ngugaga ikorero ria thengio muno kuri acio marerorera na acio maratuhurira thimu na mujadala wao ni muthaka muno noguo mara contribute ni undu wa bata no nyambiririe njuge kiria githinditie ciana aciari meho thiini kuma hau community eho thiini tondu mu community ena rutha rwa mwana tondu umenye gikuyu kiaugire mwana tu wa mundu umwe haya uguo community na thina na twina thina ungi wa katiba iria twina yo thaa ici ni thina munene muno yeka atia katiba na twina ngugutariria ciothe na twina thina wa arimu one muciari ri niwe mwene mwana kuma kiambiriria mwana tumenyaga aciarwo ni tumenyaga atwikau
ari o munini ungiona mwana urakorofana na ari angiri ni ukumenyaga atuika u na no wambirie kumucenjia kuma hau tondu hau niho ikuriro riake katiba ria twinayo muthenya wa umuthi okona onge na time ya ciari na njira nene no njarie hindi ingi no njuge ni yagiririe twike uria twagirwo ni gwika ciana tondu nie ndina uma muiganu ni hari muthuri umwe uragurire mwanake wake maithikiri kamwana kanini kamwana gaka karatwaranga maithikiri the arona gatirathie na njira njaga arona maithikiri ni ri kahura kana ri koragithia aroya arathukia muithikiri tondu o aiga gakoka kakaruta o aiga gakoka karuta na kwaria ri kuratuika ti thina kuriko riria arakai aracuririe iguru na arathukia muithikiri kana kau karatwarire ithe borithi with the help ya nyina na twonire ha TV-ini akiohwo meri 18 uguo ni undu nyie nyonete na maitho tondu ndakionire o haha uguo ni kuga atiriri twina thina na generation ungikirora hau tukuga ati katiba ni yetekiria ati mwana no athitange muciari na muciari ikio thiini ni undu wa hati kindu hatari muciari agakeri treat no reke tukirutia kiambiriria mandiko maroiga atia na ni hoto kwambiriria nigetha tuke tondu umenye wega muno wa ngeci kiria giagiririe kana kiria kitumite ta muthuri ucio wauga ati ciana itwaro muthigiti twarwo hekaru-ini na itwaro kanitha-ini uguo niguo kiambiriria kia ndeto eno nigetha yagire na hau niho twina thina na niho twathukiire tondu aciari aingi matithiaga kanitha athuri nao na atumia ni matwikire arebi ciana ciao ikamatukia kumagia hau ciaga guthii githomo-ini turore atiriri mandiko moigaga atia tondu menye no kiugo kia Ngai tu wa mundu gutwa Ngai reke ngutini hanini nigetha tuge uhoro wa kanitha tondu na thina wa kanitha nginya kuo kwina thina niguo na muthenya kanitha gwitu ndikuga niku father ni ndi wa gathoreki father agoka akanengera ni akoragwo na altar boys tuhi tukoragwo tukirugamirira hau tukimuteithiriria gwika maundu tugithomithagia angikorwo ni tugakura twende gutuika father father akaiga thimu tukaiya father kuma na ngari agacoka agakora thimu ndiriho akamenya twana turia ni tutui tugetwo tugaikaro yothi tukauga tituo tukahurwo riria father atuhurire muno ri kamwe kaugire thimu niko kena thutha ucio ri muciari ucio atwarire father borithi athi ni ahura mwana wake iyo ti kanitha hau ri ni ho riu ndiroka nguka maundu macio mo tondu ni ri ndongoretie andu ethi yuthi kuma miaka ta kenda ndi mutongoria wa andu ethi na ndatongoragia andu ethi kanitha witu Kenya ngima uguo ni ndi umwe wa andu aria maikarite na andu ethi muno ni ndahonokire na miaka 18 uguo ndari mwithi ngigakinya kurugama na hikaniria kanitha-ini na riu umuthi ndi muhunjia na ti wa kanitha imwe ndi na makanitha 140 no reke njuke haha njarie uhoro wa kumenyeria mwana mandiko marauga menyeria mwana thiini wa Proverb 22 verse 6 iroiga menyeria mwana mutugo uria agirirwo ni guthie naguo ona riria agakura ri ndakaweherera no menye kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ritagwo Thaburi 112 kirauga ati kiugo kia Ngai no kio kigeria maita 7 maundu maya mange mothe ureri nduri wagerio urorwo ati we ogoreraga mwana waku atia unienderaga atia no mandiko ria moigaga ri maragia ma uguo kwaria uhoro wa menyeria mwana mutugo waku mutugo uria ageirwo ni kugerera ri na ona akora ndakora hari mutugo ucio ri kiu ni kindu kia mbere ya twagirwo ni mutungatiri aya matakire mamenyerio ni magikurire tondu ni thina turenda kuhonia hau riu ni hondi nigetha tondu he generation twinayo wa ngeci nona kuma ciana iria ciaciarirwo 1994 na nicio riu cio cina ngangi ino up to 2002 ciana ici riu nicio ngima muthenya wa umuthi nicio ici riu irahura andu kuria ciana ici ciaciarirwo kuma hindi yo 1994 to 90 hindi yo miaka yo ri ni waria maratuika ngima tondu akuma 2003 bado no nini ngwira hau niho thina witu uri na hau niho twina thina uyu riu urona tondu niona ni ndina mwana wa miaka yo ni ndina mwana wakwa wa 1996 my first born na ndina mwana wakwa wa 2000 uguo ni ndiramenya haria mari na ni nyonete mutugo wao na maundu maria menamo 1 ni ati ciana hindi yo ni kuri katiba ya hitukirio gwituika gutire kuhura kwa mwana na mwana ri tariu ithuĩ twarageria ciana hindi yo tukamugeria ukamwariria tondu wona wa mwariria ugaga atire iyo ni child labor wona wale mwana uririkana ithuĩ twathiaga thukuru na muhu tugakuwa mabuku tugakuwa ruko tugakuwa na icembe ni turirima no riu ciana cio muthi itiremaga hindi yo ri ni twaikaragia othe tukahurwo no muthi ndungikaria mwana omuhure ni ndiraririkana wega muno 1981 ni hari hingo twakorirwo ithuĩ tugitega githunju ruwi githunju gaikio ruwi ni mwana tukoya thani tugekera kamucibi na mwana uyu ngithani ici iguru
turaikia kugeria gutega kinyamu giki muthuri muhunjia witagwo wa Gatama na ni bishop wa Independent agitukora turi ihe inyanya mera muthuri witagwo Karithi na sore tondu ndamwita Karithi na ni muthuri mukuru etagwo itha wa Kariuki magitukomia mboko uguo makoire muti magikinya mundu uria mwona uria na uria ungi mwona uyu ungi tukigererwo hau gatagati-ini na gutiri ungithi kunyura mucii no umuthi ndungika uguo uguo ni kuga atiriri he kindu tweheririe thiini wa thimo 19 muhari wa 18 rauga huraga muruguo riu gukiri na kirigiriro Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ni Ndereti Mwaki tũrathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ twakiona thenema ĩyo twakorwo tũkĩona nĩ andũ marathiĩ na mbere na kũragwo no hihi tũgũgĩikara thĩ tũkĩrorere na gatiba nĩ yandĩkirwo no nginya twethe kĩhonia mbeũ njĩthĩ ndĩgathire na nĩgetha rũru rũtigakĩhuke no mbere ndayareke twambe tũhurũke hanini tũkunde maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndũkahutie mũtambo.